James Ndung'u uria urari mutwarithia wa nduthi mwena wa Gaitegi arerikana guthecwo na kahiuda kiumia githiru kuria akuire agikinya thome wa nyumba yao na nduthi yake nayo igitharwo nayo. Andu arari bundi ni nathondekaga nduthi yakwa na gathondeka wega mundu ucio ria uragitwo ri ukoguo next year ni mundu wa nduthi kugira ona kama giakwire macini theri no tugure ngi no rumo wa mundu tukihota kugura moyo ungi tunaruo muno. Thutha ucio iracokire kuoneka mwena wa Makwa Gatundu kuria atwarithia nduthi Gatanga marauga mekinyirie nginya kuo makienda kuonio ekwirwa ngero iyo. No thutha wa gukinya kuo andu acio nimatuika ha kuitho tutinatuika akumona no ni acoka oka thikari ciambia kuhura miciga iguru kacagacaini kau ri twarurugana twaiga tucoke na mwena uyu witu wa Gatanga ri kwina andu twatiga thutha Karanja wa nini ibura mwana gwetwa kweri brother ya Jimmy ucio uroragirwo na baba waho ni atuika andu akunyitwo no tiramenya kiria manyitirwo. Na riu muingi atwarithia ya nduthi na nginya atongoria marorie kugacirithio kwa ugitiri mwena uyu na atwarithia nduthi makihita kung'ethera aria othe magwikuirwo gukorwo na njama cia uici na makiria wa nduthi. Mwaka uyu urakora nduthi ni ciyitwo ta mugwanja within Gatanga iria iramenyeka no gakora riu andu acio matigutiga na ni marekururia muno na nino niyo headquarters kwina DCI kwina kila kindu mena ifogo no marauga itire maguta no twende ona MP wa guku na andu aria angi othe mari unene-ini marore maundu mau. No riu ndungiuraga mwana ucoke unyite family yao na ni umanyitire othe urekira stress thiini wa family yo na thiini wa itura riri na ari othe mathiururukiirie koguo no turagita o mundu othe. Ribotera Inooro TV kuma Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.